Bũrũri wa Kenya gũkorwo ũrĩ bũrũri wa mbere thĩinĩ wa thĩ gũtabania kĩgomano gĩa gũcirĩra ndereti ciĩgiĩ wagĩrithia wa rĩera, wona kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri gĩa gũcirĩra ciĩgiĩ rĩera kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Scotland kĩinĩkĩrĩra. Bũrũri ũkĩrĩgĩrĩrwo gũkinyũkia makinya manene harĩ gũkinyanĩria matanya ma mwaka wa 2030 ma kwagĩrithia rĩera rĩa bũrũri. We are getting now an opportunity for discussion at the subnational level, particularly communities who are endangered in terms of the challenges of climate change. We are happy that finally we have overcome all the hiccups which have been facing us, and we are definitely confirming that the 7th and final devolution conference will take place in Wote, Makueni. Tareki 23 nginyagia tareki 26 mweri uyu mihang'o yothe ikerekerio cukuru-inĩ wa imwana wa Makueni kuria anyitite maũndũ-inĩ megiĩ rĩera, magavana, ma-MCA kuma kaunti ciothe 47 na maseneta makanyitanĩra kũruta mwerekera ũrĩa thirikari cia kaunti ikũiyũkia na itemi rĩacio harĩ kũrĩmĩra ngumo ĩrĩa Kenya ĩgwatĩire mũciĩ-inĩ wa Glasgow, Scotland. We wish to assure Kenyans that we have taken all the necessary precautions to ensure that we deliver a safe and secure world-class conference that will address the issues on climate change. Minister wa thirikari cia matũra Charles Keter augĩte kumana na wĩingĩ wa ageni arĩa manyitĩtwo ũgeni, mĩtaratara yothe ya gwĩthemana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ mĩkĩrĩre na ageni kuma nja wa bũrũri nĩ magabatara gũkorwo na marũa ma kuonania nĩ ahũre njanjo. Thutha wa bũrũri wa Kenya gũcangarara kĩgomano-inĩ kĩa maũndũ megiĩ rĩera mũciĩ-inĩ wa Glasgow, Scotland, rĩu ndereti ĩno ĩrehetwo nginyagia bũrũri wa Kenya kwarĩrio thĩinĩ wa kĩgomano gĩa kanjũ ya magavana kaunti-inĩ ya Makueni. Anyiti itemi makĩrĩgĩrĩrwo kũruta mwerekera makĩria wa gũteithĩrĩria bũrũri gũkinyũkia makinya mangĩ mbere nĩguo kwagĩrithia rĩera rĩa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.